Ni mũmbunge wa Juja Francis Waitito akiamũkĩrwo kuma bũrũri wa India kũrĩa akoretwo akiamũkĩra ũrigitani wa mwanya kumana na mũrimũ wa kansa. Waitito ũrĩa ũramũkĩrwo nĩ atongoria angĩ ta mũmbunge wa Thika Engineer Patrick Wainaina na hitha kĩgirĩko gĩake kĩa ũrĩa magana maingĩ ma Kenya marahĩtũkĩra moritũ bũrũri-inĩ wa India amu thogora wa mũtũrĩre na makĩria nyũmba cia gũkoma wĩ igũrũ mũno na ũguo amwe ao makomaga itĩ-inĩ cia thibitarĩ. Mmefanya harambee mkachanga 2 milioni ya hospitali, yeye analala kwa flat huko mabarabarani. Ndio sasa asubuhi anaenda kwa mashine. Ile shida iko huko sio kidogo, na kuna wabunge 9 na senators 4, siwezi taja ni kina nani. Kumana na ũguo Waitito nĩ oretie thirikari ĩrutanĩrie harĩ kũgũra macini cia kũrigita mũrimũ ũyũ kũrĩa augĩte nĩ aingĩ maranyamarĩka kuona thibitarĩ wa Kenyatta ndũrĩ ũrakinyanĩria ikĩro iria ibatiĩ gũthaitĩra arwaru. Kenyatta National Hospital there is a very big problem. Mtu anaenda kwa radiotherapy, ile nilikuwa naenda kila siku huko. Akienda Kenyatta anafanywa radiotherapy one day, anaenda tena baada ya wiki 2. But you're supposed to go kila siku. Tunaona iko shida. Mweneni wake mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina nĩugĩte ihinda nĩ ikinyu kansa yanĩrwo ũgwati mũnene bũrũri-inĩ ũkwo akiuga marĩhi ma NHIF ti magĩrĩru kũrĩ mũkenya wa kawaida na he bata thirikari ĩteithĩrĩrie. Hii maneno ya hospitali kama tunasema tunataka universal healthcare, tuweke pesa ya CDF, sio saa ile inakuja tuwe na 25 billion up and above pale kwa CDF. Kwa hivyo so that kila mtu pale kwa kijiji yetu awe na NHIF ya kila mwaka. Giribotera Kameme TV ni njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.